Theophilus TV, Murata wa Ngai. Mundu gwitwo Jeremia akienderio mugunda ni kazini yake. Jeremia 32 akiuga kundu guku ni kuriguragwo migunda, na to migunda tu, ni migunda nginya ya mithabibu. Mithabibu ti matunda maya, lime, macungwa, marimau na matunda ma githaka ma kundu guothe. Ino niyo migunda ria imaridi, mwihaririei mugie na migunda mirathime ni Ngai. Ngai amurathime na mwekega guku guothe murona nitukumwenderia. O ploti ni 190. Aria meguka mbere andu 5 tukumahe na 150 offer. Aria twina guku muthi magurite mundu eka nowe turakwenderia na plot ya 50 by 100 190. No aria meguka mbere ni 150. Namba cia thimu ni 0742 38 38 38 kana 0742 41 41 41. Na wahura thimu namba iyo ni ukwaririo kana ni ukwaraniria na muiritu ugwitwo Salome Wambui. Ni eguguteithiriria kuma hau guthii na mbere nginya utigirirwo ni wanyita title deed yaku. Thank you. Mwiroreri na murumiriri wa Theophilus TV na makiria we ukoretwo ugitwirorera ng'enda-ini citu cia ukinyaniria. Uhoro mwega uri haha. Riu no twirorere karabisheni-ini yaku thiini wa Pang free to air decoders channel number 975 guku mwena wa Nairobi na matura maria maturigiceirie. Kuhoro makiria aranirire ithu kugerera thimu namba 0742 41 41 41 kana 0742 38 38 38. Ona kana twandikira email kugerera theophilustv7@gmail.com. Ngai mutura moyo arokurathima. Mwiroreri na murumiriri wa Theophilus Church na Theophilus TV tukuruboyagia tondu ona enyo turuboyagia. Riu no uhote kwamukira gikunjo kana kirikaniro githeru kia Ngai neyo Bible na thogora mufashirire wa wholesale o guku kanitha-ini wa Theophilus Church Njatha-ini. Irikaniro ici iri na size itiganite ona thiomi itiganite gwata ona cia ciana nyinyi niguo kurumbuya muhuko waku we murata wa Ngai. Oroho ithuĩ Theophilus Church ni turagwikira free delivery o hari uriwe wagura mabuku maingi na thogora wa wholesale. Kuhoro makiria aranene na ithuĩ kugerera 0742 41 41 41 kana 0742 38 38 38 ona kana utocerere kanitha-ini witu wa Theophilus Church Njatha-ini Ngomongo Maroroi Center along Northern Bypass. Ngai akurathime na urore magukumia. Amen. Roro ni rũĩ rwa Sabaki na noyo wa River. Neno ni Sabaki Bridge. Rũĩ rũrũ rũitĩrĩire haha iria-inĩ. Ĩno ni tauni ya Malindi. Na kuma haha daraca-inĩ ĩno gũthiĩ mũgũnda-inĩ witũ no ndagĩka 40. Ĩno ni junction ya kuma Malindi gũthiĩ Lamu
na kuma Malindi guthie Barisho, kuma ndaraca-inĩ ya Sabaki River na nginya haha nĩ mita 150, na kuma haha guthie nginya mũgũnda-inĩ witũ no ndagĩka 40. Mũgũnda nĩguo ũyũ na wothe nĩ mũirige. Mekatilili Primary School ĩ haha, Baricho Secondary ĩ haha, barabara ĩrĩa tumire nayo ya Malindi Baricho nĩ weno, mũgũnda ũnyitĩte barabara. Thitima ĩ haha, fiber ĩ haha, maĩ magereire haha mũgũnda-inĩ witũ. Majirani nĩ waya, ũkawĩgwatĩre ng'ũndũ. Ũyũ nĩ mũndũ wagũrire na akĩiga mbũri, onawe no ũgũre na ũrĩithie mbũri. Nĩ twamũkĩra mũgũnda kwa mũrata wa Ngai Limited. Ũhoro makĩria tũcerere kũrĩa Ruiru Mebri, Theophilus Plaza, mũrata wa Ngai Limited. Namba ya thimũ 0742 38 38 38 kana 0742 41 41 41. Waranĩria na Salome. Karibuni sana. Asante. Huyu nĩwe Salome, ũrĩa ndamwĩragĩra twĩ kũrĩa Malindi. Ata itu nĩ cirĩkũ? Karibuni. Karibuni sana huku kwa mũrata wa Ngai Limited. Karibuni sana. Karibu. Asante. Ĩno nĩ ya Wallace Muigai wĩgwatĩre title. Thank you so much. Itokena tondũ wa kũhingia kĩrĩko. Thengiũ mũno. Ngai amũrathime. Amen. Ĩno nĩ ya Joel Karanja. Niwe ũyũ. Thengiũ mũno nĩ gũtwĩhokera. Thank you. Thank you. Richard niwe ũyũ. Yes, thank you. Thengiũ mũno. Yes. Karibu. Asante. Thank you. Peter Njogona wĩgwatĩre title. Asante. Thengiũ mũno. Nĩ twarĩkĩrĩria maũndũ mothe na nĩ marĩkia kwĩgwatĩra title. Onawe ũkawĩgwatĩre ng'ũndũ yaku gũkũ kwa mũrata wa Ngai Limited. O torĩa twamwĩrĩire kũrĩa Malindi, loti ĩmwe 50 kwa 100 nĩ ciringi 190 na woka ũteng'erete nĩ 150. Ngai akũrathime. Muikari wa Laikipia, Baringo, Nakuru, Nyeri, Nyahururu na matura maria marigiceirie riu no uhote gutwamukira wega thiini wa mutambo wa Signet hatari shi kana sha. Ungikorwo na woni, iteta ona kana undu wothe, araniria na ithu kugerera thimu namba 0742 41 41 41 kana 0742 38 38. Ngai mutura moyo arokurathima. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Jesu muthamaki wa thamaki wĩohithaga andũ aku. Ngai we ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru wĩohithaga arĩa marakũrongoria na mana roho.
twahoya gutherio na kwamurwo niwe na kuiguirirwo tha niwe twahoya Ngai kigongona kia matu-ini kugitirwo niwe na kumenyererwo niwe tutigithukanie na uru wa thi ino etari gikindirio tutigithukanie na ikuo cia kuma kusimu tutigithukanie na ikuo cia kuma kuri saitani ni tondu ndamathia ni athamitie kanua no we wi Ngai ugitagira na wi Ngai uhonokagia honokia Mwathani na uhonokerie family yakwa na uhonokerie kigongona no honokerie athuri aya na atumia na anake na iritu ona ciana nyinyi tuhonokie ni tondu wa maundu mothe Mwathani turubirire ni tondu wa hinya na unene waku Ngai thamaka ngoro-ini citu na meciria-ini maitu ni tondu ni uri hinya Jehova muthamaki wa thamaki we Ngai uyuirwo ni tha we Ngai uyuirwo ni utugi ritwa riaku rirotugira Ngai wakwa Mwathani wakwa we thamakagira thi no thamakira kigongona giki no thamakire andu akio kiumbe aria mari thiini wa bururi-ini ona aria mari thiini wa nja ya bururi aria makumburaga na manaroho muriithi mwega Jehova tuiguirire tha ndahoya kuhithwo niwe Ngai ndahoya mutumia wakwa na ciana ihithwo niwe ndahoya athuri aya na atumia na anake na iritu na ciana nyinyi mahithwo niwe na tondu ni uri tha tuiguirire tha ni twanyiha muno Ngai wa iguru tugikwira ni thengio tugikwira ni thengio ni tondu wa wega na utugi waku tugikwira ni thengio ni tondu wa wihokeku waku Ngai kigongona kia matu-ini ririkana twi thiini wa bururi-ini witu uria tuhete bururi wa Kenya tuiguirire tha Mwathani tuiguirire tha we uyuritwo ni hinya tuiguirire tha we uyuritwo ni uhoti na tondu ndamathia i wira-ini wayo na tondu saitani e wira-ini wake na mucukani ario wira-ini wake na atoragio ni hinya wa thakame ya gaturume ni hinya wa thakame ya gaturume ndatangatha thiini wa bururi-ini uyu ndetikia Ngai ni ukuhotanira andu aku ni ukuhotanira kigongona giki ni ukuhotanira andu a kigongona giki ni ukurwa mbara ciao ciothe bururi uyu ni ukuruhotana muthamaki wa thamaki Ngai kigongona kia ma wigocithie wigocithie we Jesu kigongona githeru wigocithie we Mulungu mwene thayu we Mulungu mwene hinya we Mulungu mwene uhoti wigocithie bururi-ini uyu thengiu Ngai ndukareke andu aku manyaririke ndukareke andu aku magerere ruo-ini ndukareke andu aku magerere thina-ini ni tondu witagwo Ngai ni twitukanĩtie ta kanitha no nĩ ndarũgama mwanya-inĩ na ithenya-inĩ kuhera igũrũ rĩa ndungata na ngombo cia wĩra waku ndahera mawĩhia na mawaganu makwa ndahera mawĩhia na mawaganu ma andũ aku na ndahera mawĩhia na mawaganu ma kĩgongona gĩaku gĩtheru thayũ nĩguo twerirĩria gĩkeno gĩaku Ngai lekereria thiini wa andu-ini aku Jesu mũrĩithi mwega we ũrĩithagia na ũmenyagĩrĩra Ngai wĩonanie Mwathani na tondu nĩ ũrĩ ũhoti mũnene wĩ gĩtĩ-inĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru nĩ niĩ ndungata na ngombo ya wĩra waku ndũgamĩte mwanya-inĩ na ithenya-inĩ niĩ John Gĩthirĩ ona itoĩkaine mũhuro ũyũ wa riũa ndahoya ũthambie tu na ũtherie ndahoya njĩtĩkĩrĩke nĩwe mũrĩithi mwega ndahoya njĩtĩkĩrĩke nĩ igũrũ rĩrĩ no reke ndoranie na ũira wa kanua gakwa
ati Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno nĩ ahotanaga. Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno nĩ oimire gĩkuũ-inĩ. Ndĩna ũira na ũingĩ wa wĩtĩkio atĩ nĩ oimire gĩkuũ-inĩ. Ndĩna ũira mũiganu kuma kanua-inĩ gakwa Ngai kũringana na kiugo gĩaku, na ngetĩkia nĩ ekũhotana. Nĩ egũtũhotanĩra, nĩ egũtũririkana. Ndiretĩkia wĩ Ngai ũkwĩgocithia neyonanie. Twĩ moko-inĩ maku. Ruo ruothe, mĩtangĩko yothe, mathĩna mothe twamaiga harĩ we Jesu Kristo mũrũ wa Ngai. Nĩ kũrĩ makũnyararĩte thĩinĩ wa bũrũri-inĩ ũyũ, nĩ kũrĩ moigaga na makaria na makoimũrũrũka nĩgetha macambithie rĩtwa rĩaku, maragia rũthiomi rũrũ tũraria. Tũrekere nĩ tondũ wa maũndũ marĩa tũiguĩte, nĩ tondũ wa maũndũ marĩa tuonete, nĩ tondũ wa maũndũ marĩa tũrĩ thĩinĩ wamo. Tũrekere Ngai, nĩ ndahera maũndũ marĩa tũiguĩte na matũ maitũ ũkĩnyũrũrio, tuohere nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Maũndũ marĩa tuonete na maitho maitũ ũkĩnyũrũrio, Jesu kĩgongona gĩtheru, tũiguĩrĩre tha no tũrekere. Ndũgatũrekererie ũũru-inĩ, ndũgatũrekererie mbara-inĩ, tũrekererie ũhotani-inĩ waku ũrĩa ũtarĩ hĩndĩ Ngai kĩgongona kĩa mawĩ ũtoragio nĩ athamaki a thĩ, we nĩwe ũtoranagia. Wĩ Ngai ũtacenjagia. Bũrũri ũyũ Mwathani nĩ waku na wĩ moko-inĩ maku. Ndoigire kuma kĩambĩrĩria ndũrĩ moko-inĩ ma mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame. Bũrũri ũyũ wĩ moko-inĩ maku. Bũrũri ũyũ wĩ moko-inĩ maku Ngai, ndũrĩ moko-inĩ ma mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame. Twehererie Ngai kĩgongona kĩa ma, roho wa ndamathia. Tũhotanĩre Ngai kĩgongona gĩtheru kũrĩ ndaimono iria ciĩriragĩria thakame na iria ciĩriragĩria mathĩna matiganĩte. Tũtigithũkanie na ũũru wothe wa kuma kusimu, tũtigithũkanie na mbara ciothe cia hoi mĩhianano, tũtigithũkanie na mbara ciothe Mwathani cia andũ arĩa matagwĩtigĩrĩte. Jehova, thara kĩgongona gĩkĩ, no thare kĩgongona gĩaku gĩtheru. Ndahitha ndungata ici cia athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, ndamahitha guoko-inĩ gwaku. Ndamahitha guoko-inĩ gwaku harĩa matangĩkinyĩrĩka nĩ ndamathia. Ndehitha guoko-inĩ gwaku, na ndahitha kĩgongona gĩkĩ guoko-inĩ gwaku harĩa gĩtangĩkinyĩrĩka nĩ ndamathia, harĩa gĩtangĩkinyĩrĩka nĩ mũcukani. Njukũ ciothe ingĩambĩrĩria cia kĩgongona gĩkĩ nĩ ndaciharagania, nĩ ndaciorota na nĩ ndacikiria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, na wĩ Ngai ũiyũrĩtwo nĩ tha na ũtugi. Tũrũwĩrĩre Mwathani no tũhotanĩre nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Tũrũwĩrĩre Ngai wa igũrũ. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tũkũinamĩrĩra tiga we. Tũtikũinamĩrĩra mĩhianano ithuĩ, tũtikũinamĩrĩra Ngai itaragia na Ngai itahihagia. Tũkũinamĩrĩra Ngai ũrĩa we Jesu kĩgongona gĩtheru. Jehova Jire, Jehova Rohi, Jehova El Shaddai. Marĩtwa mothe ma kũgegania nĩ maku Jehova Shama. We ta ũrĩa ũtũire nĩ ũtũire, na ũrĩa ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu nĩ ũgĩikarĩire. Twĩ moko-inĩ maku Ngai. Tũhonokie Ngai, tũrũwĩrĩre no tũhotanĩre. Tũiguĩrĩre tha Mwathani, tũgitĩre Jesu kĩgongona gĩtheru. Honokia bũrũri ũyũ moko-inĩ ma andũ arĩa endi thakame gũitĩka, moko-inĩ ma andũ arĩa endi mbia, moko-inĩ ma andũ arĩa etĩi. Tũhonokie twĩ moko-inĩ maku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Theophilus TV, mũrata wa Ngai.
Mundu gwitwo Jeremia akienderio mugunda ni kazini yake. Jeremia 32 akiuga kundu guku ni kuriguragwo migunda, na to migunda tu, ni migunda nginya ya mithabibu. Mithabibu ti matunda maya, lime, macungwa, marimau na matunda ma githaka ma kundu guothe. Ino niyo migunda iria i Malindi. Mwihaririei mugie na migunda mirathime ni Ngai. Ngai amurathime na mwike wega. Guku guothe murona ni tukumwenderia. O ploti ni 190. Aria meguka mbere andu 5 tukumahe na 150 offer. Aria twinao guku muthi magurite mundu eka nowe turakwenderia na plot ya 50 by 100 190. No aria meguka mbere ni 150. Namba cia thimu ni 0742 38 38 38 kana 0742 41 41 41. Na wahura thimu namba iyo ni ukwaririo kana ni ukwaraniria na muiritu ugwitwo Salome Wambui. Ni eguguteithiriria kuma hau guthii na mbere nginya utigirirwo ni wanyita title deed yaku. Thank you. Mwiroreri na murumiriri wa Theophilus TV na makiria we ukoretwo ugitwirorera ng'enda-ini citu cia ukinyaniria. Uhoro mwega uri haha. Riu no twirorere karabisheni-ini yaku thiini wa Pang free to air decoders channel number 975 guku mwena wa Nairobi na matura maria maturigiceirie. Kuhoro makiria aranirire ithu kugerera thimu namba 0742 41 41 41 kana 0742 38 38 38 ona kana twandikira email kugerera theophilustv7@gmail.com. Ngai mutura moyo arokurathima. Mwiroreri na murumiriri wa Theophilus Church na Theophilus TV tukuruboyagia tondu onaye ni turuboyagia. Riu no uhote kwamukira gikunjo kana kirikaniro githeru kia Ngai niyo Bible na thogora mubashirire wa wholesale o guku kanitha-ini wa Theophilus Church Njatha-ini. Irikaniro ici iri na size itiganite ona thiomi itiganite gwata ona cia ciana nyinyi niguo kurumbuya muhuko wakuwe murata wa Ngai. Oroho ithuĩ Theophilus Church nĩ tũragwĩkĩra free delivery o harĩ ũrĩwe wagũra mabuku maingĩ na thogora wa wholesale. Kuhoro makĩria aranĩria na ithuĩ kũgerera 0742 41 41 41 kana 0742 38 38 38 ona kana ũtũcerere kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-ini Ngomongo Maroroi Center along Northern Bypass. Ngai akũrathime na ũrore magũkumia. Amen. Rũrũ nĩ rũĩ rwa Sabaki na noyo wa River. Neno ni Sabaki Bridge. Rũĩ rũrũ rũitĩrĩire haha iria-inĩ. Ĩno nĩ taũni ya Malindi. Na kuma haha daraca-inĩ ĩno gũthiĩ mũgũnda-inĩ witũ no ndagĩka 40. Ĩno nĩ junction ya kuma Malindi gũthiĩ Lamu na kuma Malindi gũthiĩ Barisho. Kuma daraca-inĩ ya Sabaki River na nginya haha nĩ mita 150 na kuma haha gũthiĩ nginya mũgũnda-inĩ witũ no ndagĩka 40. Mũgũnda nĩ guoyo na wothe nĩ mũirige. Mekatilili Primary School ĩ haha, Baricho Secondary ĩ haha, barabara ĩrĩa tumire nayo ya Malindi Baricho nĩ weno. Mũgũnda ũnyitĩte barabara. Thitima ĩ haha, fiber ĩ haha, maĩ magereire haha mũgũnda-inĩ witũ. Majirani nĩ waya ũkawĩgwatĩre ng'ũndũ.
ũyũ nĩ mũndũ wagũrire na akĩiga mbũri, onawe no ũgũre na ũrĩithie mbũri. Nĩ twamũkĩra mũgũnda kwa mũrata wa Ngai Limited. Kwa ũhoro makĩria tũcerere kũrĩa Ruiru Mebri, Theophilus Plaza, mũrata wa Ngai Limited. Namba ya thimũ 0742 38 38 38 kana 0742 41 41 41. Waranĩria na Salome. Karibuni sana. Asante. Huyu nĩwe Salome, ũrĩa ndamwĩragĩra twĩ kũrĩa Malindi. Ataitũ nĩ cirĩkũ? Karibuni. Karibuni sana huku kwa mũrata wa Ngai Limited. Karibuni sana. Karibu. Asante. Ĩno nĩ ya Wallace Muigai wĩgwatĩre title. Thank you so much. Itoke na tondũ wa kũhingia kĩrĩko. Thengiũ mũno. Ngai amũrathime. Amen. Ĩno nĩ ya Joel Karanja. Niwe ũyũ. Thengiũ mũno nĩ gũtwĩhokera. Thank you. Thank you. Richard niwe ũyũ. Yes, thank you. Thengiũ mũno. Yes. Karibu. Asante. Thank you. Peter Njogona wĩgwatĩre title. Asante. Thengiũ mũno. Nĩ twarĩkĩrĩria maũndũ mothe na nĩ marĩkia kwĩgwatĩra title. Onawe ũkawĩgwatĩre ng'ũndũ yaku gũkũ kwa mũrata wa Ngai Limited. O torĩa twamwĩrĩire kũrĩa Malindi, loti ĩmwe 50 kwa 100 nĩ ciringi 190 na woka ũteng'erete nĩ 150. Ngai akũrathime. Muikari wa Laikipia, Baringo, Nakuru, Nyeri, Nyahururu na matura maria marigiceirie riu no uhote gutwamukira wega thiini wa mutambo wa Signet hatari shi kana sha. Ungikorwo na woni, iteta ona kana undu wothe, araniria na ithu kugerera thimu namba 0742 41 41 41 kana 0742 38 38. Ngai mutura moyo arokurathima. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Ngai tondu ni uri tha na ni uri hinya, ni thengiũ ni gũtwĩhokera ihinda rĩrĩ. Ni thengiũ ni tondu wa wĩra ũrĩa ũharĩrĩirie kiumia gĩkĩ. Ngai ndagũthaitha wĩtĩkĩre gũkorwo ũrĩ Ngai wakwa na wĩtĩkĩre kũnjehereria mĩtego yothe ya ũrĩa mũũru. Wĩtĩkĩre kũnjehereria ũũru wothe na gũthikĩra marima mothe, tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti. Ndingĩhota Ngai ũtahotithĩtie, Jehova ndingĩtongoria ũtandongoretie. No ririkana ndĩ mũndũ, Jehova ũtũnganaga na methahia maingĩ, ndĩ mũndũ ũtakinyanĩrĩtie ithimi, no kũgerera kiugo-inĩ gĩaku nganyiha mũno na ngagwathĩkĩra mũno. Ndahoya kwaga kũmenyera wĩra ũyũ waku,
ndahoya kwaga kumenyera Ngai uria unjitite. Jehova uhe gugwitigira muno na gukwambararia muno. Rũa mbara ciakwa ciothe nĩ tondũ wĩ Ngai. Jehova hotanĩra kũrĩ thũ cia ngoro yakwa, kũrĩ thũ cia meciria makwa, na kũrĩ thũ cia mwĩrĩ ũyũ wakwa. Kwĩrirĩria gwakwa nĩ ngatũrania nawe mĩaka ĩtarĩ mũthia, nĩkĩo ndahoya gũtherio na kwamũrwo na thakame ya Gatũrũme. Jehova Ngai nĩ ndakwambararia mũno na nĩ ndagũtũgĩria. Ndatheria kĩgongona gĩkĩ na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ndagĩtheria ti therũ na thakame ya Gatũrũme. Ndatheria thuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi na thakame ya Gatũrũme. Twahoya gũtongorio nĩwe Ngai. Twahoya kũiguĩrĩrwo tha nĩwe. Twahoya kwĩnyihĩrio nĩwe. Na tondũ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti, nĩ tũgũkũmenyithia mabataro na merirĩria ma ngoro citũ. Jehova rĩngĩ tũkĩarahũka nĩ tũrotaga iroto cia gũtũguoyohia, nĩ tũrotaga iroto itarakũgocithia. Tũrekere maũndũ maya mothe Mwathani. Na kũngĩ nĩ ũkoragwo ũgĩtũhe ndũmĩrĩri kũgerera iroto-inĩ na cioneki-inĩ. Ũgatuonia ruo rũrĩa rwĩ mbere, ũgatuonia thĩna ũrĩa wĩ mbere, no twakũhoya ũtũhotanĩre maya mothe. Ruo rũrĩa rwĩ mbere rwĩgiĩ mũtũrĩre na mũikarĩre wakwa kana wa kĩgongona gĩkĩ, Jehova rũa mbara ĩno nĩ tondũ nĩ yaku. Ngai wakwa Mwathani wakwa, we nowe ũhotanaga. Twĩtigithũkanĩtie na ũru wothe wa Saitani, no reke tũhĩtũke kĩgeranio gĩaku nĩ tondũ wĩ Ngai. Wĩtĩkĩre gũkorwo wĩ mũgeni witũ wa gĩtĩo. Wĩtĩkĩre gũkorwo ũrĩ ũhonokio witũ. Tũrũĩrĩre mbara ciothe, no tũhũthĩrie wĩra ũyũ. Tũhũthĩrie wĩra ũyũ Mwathani. Jehova Ngai tũrũĩrĩre. Ndagũthaitha wĩtĩkĩre kũrũa mbara ciothe. Ndagũthaitha wĩtĩkĩre Ngai wakwa Mwathani wakwa gũkorwo ũrĩ Ngai witũ. Tũtikũinamĩrĩra mĩhianano, tũtikũrongoria ngai nyeni, no twehererie roho wa mwĩtĩo, twehererie roho wa mwĩgano, twehererie roho wa kwaga gwĩtaũkwo. Ũtũhe Roho Mũtheru wa Ngai andongorie na atongorie thuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Nyita guoko arĩwe Mwathani, nyita guoko arĩwe Jehova. Hotanĩra Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, torĩa ũhotanagĩra andũ aku arĩa wendete. Ũrũagĩrĩra andũ aku rĩrĩa me mwaki-inĩ, na ũkamaruta kuo, na moimaga kuo matanungĩte ndogo. Ũhotanagĩra andũ aku ona rĩrĩa mathinĩkanĩtio na magaikio marima-inĩ ma maĩ, matiũragagwo nĩ heho ya maĩ kana mũtondo, kana ndoro ĩrĩa irima-inĩ rĩu. Ũcio nĩwe Ngai ũrĩa tũgũtungata. Ngai wakwa Mwathani wakwa, andũ aku nĩ ũmarũagĩrĩra ona rĩrĩa me irima-inĩ rĩa mĩrũthi, ũmahotanagĩra. Jehova no konania hinya waku. Reke hinya waku wonekane, tondũ rũcinĩ rũrũ ndĩrakwĩra gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ Ngai ũngĩ ngũinamĩrĩra tiga we. Mĩri ĩno ona yakorwo nĩ yakinyire kwaguo, rũrĩmĩ rwakwa rũgũtũra rugĩte wĩ Ngai, rũrĩmĩ rwakwa rũgũtũra rũkwambararĩtie, na rũgũtũra rũreganĩte na mĩhianano ĩrĩa ĩrahoywo mũhuro wa riũa ihinda rĩrĩ. Ndahoya roho wa ũũgĩ na wa ũmenyo, na tũkĩambĩrĩria mwaka ũyũ Mwathani, twakũhoire ũtũhe ũũgĩ ũrĩa wa ma. Ũũgĩ wa ma ũtũtongorie, na tũkĩarekanĩra na athuri na atumia ũũgĩ wa ma nĩ kiugo kĩa Ngai. Ũguo twĩrirĩirie gũtongorio nĩwe, na nĩ tũkuonete nginya haha tũkinyĩte. Ndahoya kũnyiha Mwathani, ndahoya kwaga kwĩgũtha gĩthũri, ndahoya kwaga kwĩona. Na tondũ nĩ kwagaga mũtiri mũũgĩ, ndahoya ũkorwo wĩ mũtiri mũũgĩ mwena-inĩ wakwa. Tondũ nĩ kwagaga mũtaarani mwega, ndahoya ũkorwo wĩ mũtaarani mwega igũrũ rĩa mũtũrĩre na mũikarĩre wakwa. Ũtungata-inĩ ũyũ
o nginya rĩrĩa mũico wa mahinda ũrĩkinya. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa andũ arĩa othe marĩ online ndagĩka-inĩ na ithaa rĩrĩ, mwena-inĩ wa YouTube, mwena-inĩ wa Facebook, ona arĩa marĩ mwena-inĩ wa Theophilus TV, othe ndamanengera na moko-inĩ maku. Tũnyitanĩte twĩ ngwatanĩro nĩ tondũ wa kĩũngano, tũgĩthaithanĩrĩre na tũkĩhoere nĩ tondũ wĩ Ngai. Igua tha mũrĩithi mwega, igua tha we Ngai mwene ũhoti. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa kĩoneki kĩrĩa ũnyonetie ũtukũ wa ũmũthĩ, nĩ thengiũ nĩ tondũ wa iroto, na nĩ thengiũ nĩ tondũ wa ũtaarani waku. Maũndũ macio mothe warĩtie nĩmo ngũhingia, na nĩ ngũgũkenia nĩ tondũ wĩ gĩtĩ-inĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Nĩ ngũkwambararia na ngũgooce nĩ tondũ wĩ Ngai. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ndirĩ mũndũ ngwĩtigĩra, ndirĩ mũndũ ngũinamĩrĩra wĩna mwĩrĩ na thakame, ndirĩ ũthamaki ngũinamĩrĩra, kiugo gĩaku nĩkĩo ngũinamĩrĩra. Ũtonga wa thĩ niĩ ndikũinamĩrĩra, na ndigwĩtigĩra arĩa marĩ hinya wa thahabu na betha, tondũ hinya wao ndũrĩ kũndũ ũthiaga no wa gũkũ mũhuro wa riũa. Jesu kĩgongona gĩtheru nĩ ndakwambararia, ndigwĩtigĩra arĩa mahoyaga mĩhianano, na ndigwĩtigĩra arĩa mambararagia ngai cia Baali, ona arĩa me ciũngano-inĩ cia mũmena Kristo. Nĩ thengiũ Ngai wakwa, mwathani wakwa, tondũ nĩ ũrĩ hinya ona nĩ ũrĩ ũhoti. Jehova mũthamaki wa thamaki, ndigwĩtigĩra andũ arĩa ogĩ mũno, na andũ arĩa meyonaga marĩ a bata, na makeigua marĩ andũ kũna. Wanjĩra na mũgambo mũnene rĩrĩa mũndũ ageciria nĩ mũndũ kũrĩ, agakora mũndũ hatarĩ. Nĩ thengiũ Jesu kĩgongona gĩtheru. Arĩa mohetwo reke mohorwo, arĩa mekorokoro-inĩ reke mahingũrĩrwo. Ngai wakwa, mwathani wakwa, Isaia akiuga, gĩkũnjo kĩa Isaia kĩrĩa Jesu athomire Jerusalemu, atĩ roho wa mwathani arĩ igũrũ rĩakwa, hunjagĩria thĩĩni ũhoro ũrĩa mwega. Arĩa Ngai kĩgongona kĩama megũka marĩ athĩĩni a kĩroho matongie, arĩa megũka marĩ athĩĩni a mĩrimũ mahonie, athĩĩni arĩa megũka moimĩte mĩena yothe na yumaga rũhuho, mathĩnĩte ngoro nĩ tondũ wa kiugo gĩaku. Tũma Ngai kĩgongona kĩama matongere kĩgongona-inĩ gĩkĩ, na ti ũtonga wa thĩ, nĩ ũtonga wa matu-inĩ. Ndahoya kũrĩithio nĩwe Ngai, ndahoya kũmenyererwo nĩwe Jesu kĩgongona kĩama. Tũkĩambĩrĩria wĩra wothe twĩ moko-inĩ maku, tũkĩambĩrĩria ũtungata ndĩ moko-inĩ maku. Ndakwĩnyihĩria mũno mũrĩithi mwega, we mwene thayũ na mwene ũhoti. He meciria makwa thayũ, he ngoro yakwa thayũ, he mwĩrĩ ũyũ wakwa thayũ, na ũhe gĩkeno kĩrĩa kiumanaga na kũrĩ we. Ndeiga harĩ we Mwathani, ndiganĩte na mĩario yothe ĩ rĩera-inĩ ya kũhotomia meciria kana ngoro. Jehova, ĩkĩra meciria makwa hinya, ĩkĩra meciria ma thuri aya hinya. Theria ngoro ĩno yakwa, theria ngoro cia thuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Twĩ moko-inĩ maku Jesu kĩgongona kĩama, tũĩ we nĩwe thayũ witũ na nĩwe gĩkeno gitũ. Twaria nawe Mwathani na njĩra ya ũhoreri, wĩtĩkĩre tu gũkorwo wĩ Ngai witũ, wĩtĩkĩre tu gũkorwo ũrĩ ũrutani witũ, wĩtĩkĩre tu Ngai kĩgongona kĩama gũkorwo ũrĩ hamwe na ithuĩ. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge amen, amen, amen. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Mũndũ gwĩtwo Jeremia akĩenderio mũgũnda nĩ kazini yake. Nĩ Jeremia 32.
akiuga kundu guku ni kuriguragwo migunda na to migunda tu ni migunda nginya ya mithabibu. Mithabibu ti matunda maya, lime, macungwa, marimau na matunda ma githaka ma kundu guothe. Ino niyo migunda iria i Malindi. Mwihaririei mugie na migunda mirathime ni Ngai. Ngai amurathime na mwekega guku guothe murona ni tukumwenderia o ploti ni 190. Aria meguka mbere andu 5 tukumahe na 150 offer. Aria twina guku muthi magurite mundu eka nowe turakwenderia na plot ya 50 by 100 180. No aria meguka mbere ni 150. Namba cia thimu ni 0742 38 38 38 kana 0742 41 41 41. Na wahura thimu namba iyo ni ukwaririo kana ni ukwaraniria na muiritu ugwitwo Salome Wambui. Ni eguguteithiriria kuma hau guthii na mbere nginya utigirirwo ni wanyita title deed yaku. Thank you. Mwiroreri na murumiriri wa Theophilus TV na makiria we ukoretwo ugitwirorera ng'enda-ini citu cia ukinyaniria. Uhoro mwega uri haha. Riu no twirorere karabiceni-ini yaku thiini wa Pang free to air decoders channel number 975 guku mwena wa Nairobi na matura maria maturigiceirie. Kuhoro makiria aranirire ithu kugerera thimu namba 0742 41 41 41 kana 0742 38 38 38. Ona kana twandikira email kugerera theophilustv7@gmail.com. Ngai mutura moyo arokurathima. Mwiroreri na murumiriri wa Theophilus Church na Theophilus TV tukurumbuyagia tondu ona enyo turumbuyagia. Riu no uhote kwamukira gikunjo kana kirikaniro githeru kia Ngai niyo Bible na thogora mubashirire wa wholesale o guku kanitha-ini wa Theophilus Church Njatha-ini. Irikaniro ici iri na size itiganite ona thiomi itiganite gwata ona cia ciana nyinyi niguo kurumbuya muhuko waku we murata wa Ngai. Oroho ithuĩ Theophilus Church nĩ tũragwĩkĩra free delivery o harĩ ũrĩwe wagũra mabuku maingĩ na thogora wa wholesale. Kuhoro makĩria aranĩria na ithuĩ kũgerera 0742 41 41 41 kana 0742 38 38 38 ona kana ũtũcerere kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-ini Ngomongo Maroroi Center along Northern Bypass. Ngai akũrathime na ũrore magũkumia. Amen. Rũrũ nĩ rũĩ rwa Sabaki na noyo wa Athi River. Neno nĩ Sabaki Bridge. Rũĩ rũrũ rũitĩrĩire haha iria-inĩ. Ĩno nĩ taũni ya Malindi. Na kuma haha daraca-inĩ ĩno gũthiĩ mũgũnda-inĩ witũ no ndagĩka 40. Ĩno nĩ junction ya kuma Malindi gũthiĩ Lamu na kuma Malindi gũthiĩ Barisho. Kuma daraca-inĩ ya Sabaki River na nginya haha nĩ mita 150 na kuma haha gũthiĩ nginya mũgũnda-inĩ witũ no ndagĩka 40. Mũgũnda nĩ guoyũ na wothe nĩ mũirige. Mekatilili Primary School ĩ haha, Baricho Secondary ĩ haha, barabara ĩrĩa tumire nayo ya Malindi Baricho nĩ weno. Mũgũnda ũnyitĩte barabara. Thitima ĩ haha, fiber ĩ haha, maĩ magereire haha mũgũnda-inĩ witũ. Majirani nĩ waya ũkawĩgwatĩre ng'ũndũ. Ũyũ nĩ mũndũ wagũrire na akĩiga mbũri. Onawe no ũgũre na ũrĩithie mbũri.
nĩ twamũkĩra mũgũnda kwa mũrata wa Ngai Limited. Kwa ũhoro makĩria tũcerere kũrĩa Ruiru Mebri Theophilus Plaza mũrata wa Ngai Limited. Namba ya thimũ 0742 38 38 38 kana 0742 41 41 41. Waranĩria na Salome. Karibuni sana. Asante. Huyu ni Salome. Ule ndamwiragira twi kuria Malindi. Ataitu ni ciriko. Karibuni. Karibuni sana huko kwa mũrata wa Ngai Limited. Karibuni sana. Karibu. Asante sana. Ino ni Awalis Muigai wigwatire title. Thank you so much. Itoke na tondu wa kuingia kiriko. Thank you muno. Ngai amurathime. Amen. Ino ni Joel Karanja. Niwe oyo. Thank you muno ni gutwihokera. Thank you. Thank you. Richard niwe oyo. Yes, thank you. Thank you muno. Yes. Karibu. Asante. Thank you. Peter Njogona wigwatire title. Asante. Thank you muno. Nĩ twarekereria maũndũ mothe na nĩ marĩkia kwĩgwatĩra title. Onawe ũkawĩgwatĩre ng'ondo yaku gũkũ kwa mũrata wa Ngai Limited. O tũrĩa twamwĩrĩire kũrĩa Malindi, loti ĩmwe 50 kwa 100 nĩ ciringi 190 na woka ũteng'erete nĩ igara rĩa 50. Ngai akũrathime. Muikari wa Laikipia, Baringo, Nakuru, Nyeri, Nyahururu na matura maria marigiceirie riu no uhote gutwamukira wega thiini wa mutambo wa Signet hatari ci kana sha. Ungikorwo na woni iteta ona kana undu wothe araniria na ithu kugerera thimu namba 0742 41 41 41 kana 0742 38 38. Ngai mutura moyo arokurathima. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Hallelujah. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Ukiri mwega rucini ruru rwa muthenya wa umuthi. Wiho na wina thayo wa Mwathani na wina gikeno kia Ngai. Niĩ ndiho na ndina thayo wa Mwathani na ndina gikeno kia Ngai. Ngai witũ aromũrathima rucini ruru rwa muthenya wa umuthi na Ngai witũ aromũtoranĩria maũndũ-inĩ mothe. Mwikaribu sana thiini wa mahoya-inĩ ma rucini na ni utungata uria tuhetwo ni nawe ni Mwathani nigetha tumutungate, tumugocithie na tumuteithie na twanirire tuge muno Jesu ni Mwathani gutekumakania uria thino ibangite na uria thino ikarite. Ngakenio ni Ngai ni tondu wa utugi wake, ngakenio ni Ngai ni tondu wa tha ciake na ni tondu wa hinya wake.
maundu mothe mahotekekaga nĩ tondũ wa Ngai, na maundu mothe mekĩkaga nĩ tondũ wa ũrĩa ũrĩ ũhoti. Ngakena nĩ thayũ ũrĩa Ngai ahete, nĩ kũhonokia kũrĩa Ngai witũ ahonoketie, na nganyiha mũno na ngathĩka mũgambo-inĩ wa Ngai. Rekei tũingĩre mahoya-inĩ nĩgetha tũtherie kĩgongona kĩa Ngai, twamũre kĩgongona kĩa Ngai, na nĩgetha tũkorwo tũgĩtwarana hamwe nawe mahoya-inĩ ma rũcinĩ. Hinya wa Ngai wĩtĩkĩre gũkorwo ũrĩ hamwe na ithuĩ, ũtorania wa Ngai wĩtĩkĩre gũkorwo ũrĩ hamwe na ithuĩ, na wĩhokeku wa Ngai wĩtĩkĩre gũkorwo ũrĩ hamwe na ithuĩ. Rekei tũhoe. Nĩ twagũtĩĩa mũno we mũrĩithi ũrĩ hinya, nĩ twagũtĩĩa mũno we mũrĩithi ũrĩ thayũ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Wĩ Ngai ũtacenjagia, na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha, na Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu. Thambia meciria makwa Ngai, thambia ngoro ĩno yakwa, thambia mwĩrĩ ũyũ wakwa, ũnjohere mawĩhia na mawaganu makwa, ũndekere nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti. Ndarũgama mwanya-inĩ ithenya-inĩ rĩa kĩgongona gĩkĩ Ngai, ngĩkwĩra tũthererie kĩo no kĩamũre, tũhe ngoro njega na meciria mega wĩra-inĩ waku. Ndaria kĩrathimo kũrĩ athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Ngĩtĩkia Ngai nĩ ũgũtũririkana na nĩ ũgũtũhotanĩra. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ, na wĩ Ngai hinya witũ, wĩ Ngai mwĩhoko witũ maũndũ-inĩ mothe. Na tondũ Ngai wakwa Mwathani wakwa nĩ ũtũiguaga, tũiguĩrĩre tha no tũnyite guoko arĩ we. Thĩ ĩno ĩiyũrĩte maũndũ maingĩ, ĩiyũrĩte mĩtandiũko mĩingĩ, na ĩiyũrĩte maruo maingĩ. Ũhoi wa mĩhianano, Ngai wakwa Mwathani wakwa nĩ wambararĩte mũno thĩinĩ wa mũhuro wa riũa, no ithuĩ twambararia rĩtwa rĩaku nĩ tondũ nĩ itheru na rĩ hinya. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tũgũtungata tiga we, gũtirĩ Ngai ũngĩ tũkũgoca tiga we. We nĩwe Ngai ũrĩa tũgũtũũra twĩnyihĩirie. Tũthererie kĩgongona gĩkĩ rũcinĩ rũrũ, na nĩgetha mabataro maitũ na maũndũ marĩa tũkwaria metĩkĩrĩke gĩtĩ-inĩ gĩa thamaki. Nĩ njũĩ nĩ tha ciaku itũtũũragia, no twahoya ũthiĩ na mbere tu gũtũnyitĩrĩra na gũtũiguĩrĩra tha. Twĩ guoko-inĩ gwaku we Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Arĩa magariũranaga na ithuĩ gariũrana nao nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Arĩa marũaga mbara na ithuĩ rũa mbara nao. Arĩa mathũkagia wĩra waku tũtigithũkanie nao, na arĩa metuaga ariũ na arĩ a ithe witũ twehererie rũgendo-inĩ rũrũ, nĩ tondũ no magĩtĩire ndungata na ngomba ya wĩra waku Paũlũ hinya. Ngai wakwa Mwathani wakwa, maũndũ marĩa tũkwaria rũcinĩ rũrũ reke makorwo moimanĩte na kũrĩ we. Ndũkareke njarie maũndũ makwa, ndũkareke heane ng'ano ciakwa, no reke heane kiugo gĩaku kĩrĩa gĩtarĩ hĩndĩ gĩcenjagia ona kana gĩkagarũrũka. Ndĩrirĩirie kwaria kiugo gĩaku, ndĩrirĩirie ũũgĩ wa kiugo gĩaku, na ngerirĩria ũmenyo na ũtaũku wa kiugo gĩaku. Kanitha waku mahinda maya wĩna ruo, wĩna thĩna, nĩ ũgereirio maũndũ-inĩ maritũ, tondũ andũ mena maitho ma kuona no matirona, andũ mena matũ ma kũigua no matiraigua. Mĩgambo yaku ndĩraiguĩkana matũ-inĩ ma mũndũ, no mũgambo wa mũndũ na mũndũ nĩ ũraiguĩka matũ-inĩ ma mũndũ na mũndũ ũrĩa ũngĩ. Ngai tũrekere thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ wega mũthenya wa ũmũthĩ reke ũiganwo nĩ maũndũ maguo, mawega maguo, ũtũtigithũkanie na maũru mothe. Ngai nĩ thengiũ nĩ tondũ wa ũgitĩri waku, nĩ thengiũ nĩ tondũ wa ũmenyereri waku. Nĩ ũtũgitĩrĩte na ũgatũhotanĩra, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Tweiga harĩ we tũgĩgũthaitha wĩtĩkĩre kwambanĩrĩria hamwe na ithuĩ, na ũtwarane hamwe na ithuĩ, na ũtindanie hamwe na ithuĩ. Ũtũgitĩrĩte na ũtũhotanĩire na ũtũmenyereire. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge amen, amen, amen. Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno rũcinĩ rũrũ rwega rwa Ngai.
na aria kwao arĩ gũkĩa kũrakĩa, na angĩ kwao nĩ gũtuka kũratuka, na angĩ kwao nĩ ũtukũ, to tuthiaga tũtiganĩte na mathaa matiganĩte. O ithaa rĩrĩ ũranjigua ũrĩ o harĩa ũrĩ, gũtekũmakania nĩ ithaa rĩrĩkũ kana nĩ mũthenya ũrĩkũ. Ngai witũ akũrathime mũno, na Ngai witũ akũgitĩre mũno, na Ngai witũ akũhotanĩre mũno. Hinya wa Ngai ũroge igũrũ rĩaku, thayũ wa Ngai witũ ũroge igũrũ rĩaku, wĩhokeku wa Ngai witũ ũroge igũrũ rĩaku, na Ngai arotwarana nawe mũthenya na ũtukũ, na Ngai akũgitĩre. Nĩ wega nĩ tondũ wa Ngai gũtwĩtĩkĩria tu na gũtũhe ihinda rĩngĩ rĩa gũkorwo twĩ thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma rũcinĩ, na tũgakorwo tũgĩthoma kiugo kĩa Ngai. Nĩ tũgũkorwo tũkĩigua mũgambo wa Ngai. Ngai ũyũ arotũririkana na akũririkane, na Ngai arotwarana hamwe nawe. Na nĩ thengio nĩ tondũ wawe warahũkĩte, we ũtanogete, we ũtaiguĩte ũkĩmboeka, we ũratuĩria kĩrĩra harĩ Ngai, ndũratuĩria kĩrĩra harĩ andũ. Ngai akũrathime na agũtoranĩrie mũno. Na nĩ wega nĩ tondũ wa Ngai nĩ akũhete kanya, na Ngai nĩ akũhete ihinda, na ihinda rĩrĩ kwĩ hĩndĩ tũrĩrĩetha tũrĩage. Mahinda maya kwĩ hĩndĩ tũkũmetha tũmage. Ũguo rĩu ihinda rĩkinyĩte rĩa andũ gwĩka wega nĩ meke wega. Ihinda rĩrĩ rĩkinyĩte rĩa andũ kwaria kiugo kĩa Ngai nĩ makĩaria ũrĩa gĩtariĩ na ũrĩa kĩhana, ũtekũmaka na ũtegwĩtigĩra ũrĩa thĩ kuga na ũrĩa thĩ kwaria. Ndũkamakio nĩ arata maroria atĩa, nĩ andũ aitũ mekuga atĩa, nĩ andũ arĩa tutaĩra nao mekuga atĩa. Ũmakagio nĩ andũ ũkaga kũmakio nĩ Ngai waku. Tigaga kũmakio nĩ andũ, makagio nĩ Ngai waku. Bwana asifiwe sana. Nĩngwendaga tũingĩre thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia 32, na nĩngwendaga tũcoke thutha hanini. O ibuku-inĩ rĩu rĩa Jeremia 32 nĩngwendaga tũcoke thutha mũraini wa 5. Bwana asifiwe sana. Na ngwendaga tũcoke thutha ĩta reference ya ibuku rĩa Jeremia, na nĩngwendaga twaranĩrie ũndũ wĩ haha niĩ nawe, na tũcire, tondũ andũ a Ngai nĩ kwaria maaragia na nĩ gũcira maciraga. Kwĩ mĩrigo andũ matitikithagio ĩtarĩ yao. Kwĩ magerio andũ mahĩtũkagĩra thĩinĩ wamo matarĩ mao. Kĩgeranio ti gĩaku no nĩ ũragĩka. Ruo ti rwaku no nĩ ũrarũkua. Thĩna ti waku no nĩ ũragerera thĩinĩ waguo. Bwana asifiwe sana. Na nĩ kũrĩ andũ matarĩ kĩrathimo na matarĩ mũnyaka maũndũ-inĩ. No nĩ njĩtĩkĩtie thĩinĩ wa kĩgongona kĩa Ngai, kĩrathimo nĩ kĩa andũ a Ngai. Kĩrathimo nĩ kĩa andũ a Ngai. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ andũ metĩkĩtie niĩ ndirĩ mũnyaka wa ũndũ. Nĩ kũrĩ andũ metĩkĩtie niĩ ndirĩ mũrathime. No niĩ njĩtĩkĩtie kĩrathimo nĩ kĩa andũ a Ngai. Niĩ njĩtĩkĩtie kĩrathimo nĩ kĩa andũ arĩa Ngai endete. Tondũ Ngai ndarathimaga ahoi mĩhianano. Mĩhianano nĩyo yambararagia andũ ayo, no ũkaga gũtaũkwo nĩ kwambarario kwa ndaimono, no tugi wa ndaimono, ũkona tarĩ Ngai wambararĩtie andũ othe. Kĩrathimo kĩa Ngai gĩtiongagĩrĩra kĩeha ona kana maithori, na gĩtirĩ mwĩtĩo. Kĩrathimo kĩa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ũguo nĩ wega ũmenye na ũtaũkwo atĩ gatagatĩ-inĩ ka mahinda marĩa tũrĩ na mahinda marĩa tũratũũra, kĩrathimo nĩ kĩa Ngai. Na ũguo ndĩraria na rũrĩmĩ, ngoro yakwa nĩ ĩramenya kana thimo ĩno yumĩte kĩrathimo-inĩ kĩa Ngai. Ngoro yakwa nĩ yũĩ.
uguo ndiraria na rurimi rwakwa no gathikiriria ngoro yakwa ni ui kana karamu gaka koimite kirathimo-ini kia Ngai ona ge karaithi kana ga ciringi 5 anga ngeri uguo ndiraria ngoro yakwa ni ui ngeria ma na ngeria maheni ngoro ni menyaga no guo roiga tiguo karapero gaka ni gutunyana aratunyanire ngoro ni ui. Bwana asifiwe sana. Ngoro ni menyaga kirathimo gya kuria gitari na ngoro ni menyaga na ndungimihenia kindu kiria wina kio na ti Ngai ukurathimite nakio ni roho wa wara ukururitie nigetha kindu kiu giuke moko-ini maku. Bwana asifiwe sana. Ni hari undu witagwo munyaka itajiragia atiriri ndungata cia Ngai munyaka na kirathimo ni undu umwe tandariria iwega o uria mundu woi no giurio ri munyaka na kirathimo ni undu umwe. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku muno. Uturo-ini uria turatura ariu na areitha witu rekei ngoro citu ona cio cithere na ciuge uria ngoro kanua karoiga tondu uria ngoro eroiga tiguo kanua karoiga uria ngoro eroiga tiguo kanua karoiga na aria Ngai witu ateithitie ciugo cia ngoro igatwarana na kanua matiguagwo matithikagiririo ndungĩiguo ona ũngĩtinda ũkiuga hau ngoro ĩno yakwa nĩ theru ndĩrĩ na thĩna na ciugo nĩ ng'ima na ngoro nĩ theru ai no wage kũiguo. No mũndũ wĩna ndeto cia muku thĩinĩ wake tondu ngoro ĩno nĩ ĩkoragwo ĩhumbĩre na ndũmenyaga kĩrĩa ĩtitikanĩtie na kanua karagio wega mutheri no ngoro ĩna ũru mũndũ ũcio nĩ aiguĩkaga. Bwana asifiwe sana. Roho wa mathara wambagĩrĩria ngoro ya mũndũ guoko na rũrĩmĩ rũgĩkinyĩrĩrwo nĩ mathara ngoro ĩkoragwo ĩiyũrĩrĩire mathara matheri mehia matheri. Bwana asifiwe sana. Ariũ na arĩ ithe witũ ngoro yaku ihana atĩa? Haha tũngiuga tũrute ũira. Bwana asifiwe sana. Andũ othe mekuga ngoro yakwa nĩ njega na ĩna thayũ ũguo roiga nĩguo. Ngoro yakwa nĩ njega na nĩ yetereire Mwathani. Ngoro ĩyo nĩ ĩrũmagĩrĩra maathani ma Ngai. Ngoro ĩyo nĩ ĩrũmagĩrĩra kiugo kĩa Ngai. Bwana asifiwe sana. Twanarĩrio mũno ũhoro wa rũrĩmĩ. Bwana asifiwe sana. Na no nyende twĩcirie ũhoro wa ngoro yaku na nĩ ndĩcirie ũhoro wa ngoro yakwa. Twĩcirie ũhoro wa kĩrathimo na ũhoro wa mũnyaka. Mũnyaka kaingĩ na kaingĩ kĩndũ 88% nĩ kũgerio ũgeragio. Nĩ kũgerio ũgeragio, ndũkoragwo nama wĩna mũnyaka. Ndũkoragwo nama atĩ wĩna mũnyaka. Na nĩkĩo wonaga andũ arĩa mothaga moigaga nĩ kũgeria ndĩrageria, nĩ kũigĩrĩra ndĩraigĩrĩra. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Rekei tũtige kũgeria mũnyaka wa thĩ ĩno. Rekei tũikare kĩrathimo-inĩ kĩa Ngai.
na kirathimo giukaga na marungo no ngirugirira irungo rimwe ria kirathimo kia Ngai utengerie mahinda kana utengerio ni mahinda ni ugwati. Bwana asifiwe sana. Thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia 32 na ndĩtũmĩthomete na nĩũkũndirikania harĩa tũkinyĩte thĩinĩ wa Jeremia 32 no ndakwĩra twambe tũcoke na thutha hanini tũingĩre thĩinĩ wa Jeremia 32 mũraini wa 5. Bwana asifiwe sana. Tekenya no refugee niga mena Doris Mwangi Munyaka no usemanie na kĩndũ utakwĩrĩgĩrĩire. Blessings are more spiritual and from God, while lack I will say is more coincidental in that you tried something and it worked out well for you and wouldn't work out the same as the next person. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku nĩ harĩ o ũrĩa mũndũ araigua na ũrĩa mũndũ aranyita. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Jeremia 32 verse 5 nake nĩakarindũra Sedekia amũtware Babuloni na kuo kũu nokuo agatũũra o nginya hĩndĩ ĩrĩa ngathiĩ kũmũrora. Ũguo nĩguo Jehova ekuga. Ningĩ atĩ ona mwarũ wa Bala na Kalidei-rĩ mũtikona mũnyaka. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ona mwarũ wa Bala na Kalidei mũtirĩ mũnyaka mũkona. Mũnyaka nĩkĩ? Kĩrathimo nĩkĩ? Ta wĩcirie ũhoro wa Ngai kũrathimĩra ciana cia Isiraeli rũgendo rwa kuma Misiri gũthiĩ nginya bũrũri ũrĩa wa kĩĩranĩro. Rũgendo rũrũ-rĩ rũtirĩ na mũnyaka. Rũtirĩ na mũnyaka. No rwĩna kĩrathimo kĩa Ngai. Nĩ mwanyita rũgendo-ĩ, nĩ mwathiĩ mwatũngana na thũ-ĩ, ciamwĩka atĩa na atĩa. Itinatũhutia tondũ rũgendo rũrũ nĩ rũrathime. Nĩ mwanyita rũgendo, nĩ twanyita rũgendo. Nĩ mwathiĩ nĩ mwakinya Iria Itune, mwakora nĩ kũhinganu njĩra, ũguo mũtirĩ na mũnyaka. Mũisiraeli ndũrĩ na mũnyaka. Mũndũ gwĩtwo Firaũni akumĩte thutha kwe ũyũ ndarĩ na mũnyaka, ona ndaramenya haha hatirĩ njĩra, ona ndaramenya haha ndangĩgerera. Bwana asifiwe sana. Ndaramenya haha ndangĩtuĩkanĩria, haha ndangĩtobora. Thũ ciaku njĩra ĩrĩa ikũgeragia ikĩmenyaga ndũĩ njĩra ĩyo, na ikũgeragia ikĩmenyaga ndũngĩtobora, na makeyarĩra mũno na makoiga setup itũ nĩ njega mũno ya ũrĩa tũngĩnina, ya ũrĩa tũngĩtharia, ya ũrĩa tũngĩharagania. Hau rĩu ndangĩrica ndarĩ na mũnyaka. Ndũkanende kũruta wĩra na mũnyaka, enda kũruta wĩra na kĩrathimo. Ndũkanende gũtongorio nĩ mũnyaka, tongorio nĩ kĩrathimo kĩa Ngai. Ũmenye Firaũni thutha na nĩoĩ njĩra ĩyo mũgerete wega, na nĩaroiga aya matirĩ na mũnyaka, ona matiũhĩgĩrĩire barabara-inĩ ĩno, na nĩkĩo arera thigari ciake imoime thutha, tondũ nĩaramenya wega njĩra ĩyo magera matingiumĩra akĩrĩ iria-inĩ. Bwana asifiwe sana. Ũngĩgera atĩ iria-inĩ, andũ matakĩrĩ na mũnyaka, ona matakĩrĩ na meciria, akĩrĩgua reciria. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ kũrĩ andũ manakũhiũria magĩciria ndũngiumĩra tondũ ndũrĩ na mũnyaka. No we ti mũnyaka ũrutaga wĩra naguo, ũrutaga wĩra na kĩrathimo kĩa Ngai. Bwana asifiwe sana.
na kĩrathimo kĩa Ngai kĩambagĩrĩria na thayũ ũrĩ rũgendo-inĩ, kĩambagĩrĩria na thayũ wĩmĩkĩre-inĩ yaku na wĩmĩkĩre-inĩ ya maũndũ maku. Kĩrathimo kĩa Ngai kĩambagĩrĩria na gĩkeno, ũkaiguaga na thĩinĩ nĩ ũrona handũ hane haritũ no wĩna gĩkeno kĩa Ngai, wĩna thayũ wa Ngai. Firauni akamenyaga andũ aya matirĩ na mũnyaka, no ngũmanyitũkia ndĩmacokie na thutha, tondũ kũrĩa magerera ayo na matiũĩ atĩ hau hatirĩ njĩra. Bwana asifiwe sana. No makinya iria-inĩ rĩu nĩma matirĩ na mũnyaka wa thĩ ya maturĩra, thĩ ya makunderera, thĩ ya manyihĩra ariũ na ithe witũ. Ũgĩ wao wakinya hau mũthia. Yes. Onao makĩona fiu fiu tũtirĩ na bahati, no tũkũnyitwo nĩ Firauni. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, no hena kĩrathimo kĩa Ngai kĩa barabara, hena kĩrathimo kĩa njĩra yũĩkaine matu-inĩ, ĩtoĩkaine nĩ mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame. Nĩ kũrĩ andũ amwe mateng'eranĩtie na ngumo cia thĩ, na ndĩramaiguĩrĩra tha, tondũ andũ aingĩ marenda makorwo nĩo maroiga. Nĩ mũnyaka maretha, ti kĩrathimo. Bwana asifiwe sana. Kĩrathimo kĩa Mũisiraeli gĩtionekaga na maitho ma mwĩrĩ na thakame, nĩ kĩhithagwo nĩ igũrũ. Kĩrathimo kĩa mũndũ ũrĩa Ngai endete nĩ kĩhithagwo nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Tondũ nĩ kũrĩ andũ mathugundagĩra ũru, magagũcorera ũrĩa ũkweherio no ũrĩa ũgũkanjĩrwo nginya marũa ma wĩra ũcio ũrutaga, mone ũrĩa ũgwĩka, no ta maka, tondũ nĩ kĩrathimo kĩa Ngai, ũhoro wao kinyaga hau. Nakĩo kĩrathimo kĩa Ngai gĩkaruta wĩra, gĩgatuma njĩra kũndũ gũtarĩ njĩra. Nĩ ngũgeragia gwĩciria ũhoro wa kĩrathimo na kĩheo. Kĩrathimo kĩa Ngai gĩtirĩ thĩna na gĩtiongagĩrĩra kĩeha na gĩtigũkuithagia mĩrigo mĩritũ na ndũkoragwo na stress, tondũ nĩ ũramenya mwene kĩo. Rĩrĩa njĩra yonekire iria-inĩ, ndĩrenda twarane na rũgendo rũu rwa Isiraeli, tondũ nĩtũthomete na twanathomerwo maũndũ maingĩ. Bwana asifiwe sana. Rĩrĩa mehũgũrire ũguo makĩona thũ no gũkwa iroka, na haha hatirĩ njĩra, rĩrĩa kĩrathimo kĩa Ngai kĩamatongoririe njĩra ĩkĩgĩa maĩ-inĩ. Kĩrathimo kĩa Ngai gĩtongoragia mũndũ ruo-inĩ, ũkahotana ruo-inĩ, andũ metereire ũthire, andũ metereire ũharagane. Kĩu kĩrathimo gĩgagũtongoria nginya gĩgatigĩrĩra nĩ woimĩra. Bwana asifiwe sana. No nyende wĩrirĩrie kũrathimwo nĩ Ngai ũtigane na mũnyaka wa thĩ, tondũ mũnyaka wa thĩ nĩ kũrongorio ũrongoragio, na mũnyaka wa thĩ nĩguo wĩ mwĩtĩo. Na nĩguo andũ mahi kũrĩ andũ me mũnyaka, ũcio arambĩrĩirie kaũndũ na karathiĩ gathiĩte, ũcio nĩ mũnyaka, gathiraga o narua. Bwana asifiwe sana. No kĩrathimo kĩa Ngai gĩthiaga kahora kahora kahora. Ũngĩrora rũgendo rwa ciana cia Isiraeli nĩ ũkũmenya andũ acio marĩ arathime, tondũ mambĩrĩirie training ya ciama, mambĩrĩirie gũturainwo na ciama. Nĩ ngũkenio nĩ Ngai wakwa, tondũ nĩ Ngai.
tondu ti andu aingi mataukagwo uhoro wa kirathimo na munyaka. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni atuteithie rucini ruru umenye kana ni munyaka utongoragia kana ni kirathimo kia Ngai. Menya kana ni kirathimo kia Ngai gigutongoragia kana ni munyaka. Tondu undu ungi wa kirathimo ni kiri kigeranio kinene muno. Kirathimo ni kiri kigeranio kinene muno. Bwana asifiwe sana. Ugicirie horo wa kirathimo na munyaka no wicirie ni brother na sister no irahaniriirie ta thi na iguru. Na Ngai ndahotanagira munyaka, arahotanagira kirathimo giake kiria kiumite giti-ini gia uthamaki. Munyaka ni ukinyaga handu ugathira. Tarora andu aria othe manakorwo na munyaka wa gutha ciuthi makaria mbeca nyingi, unjire nuri waigua turagia ngumo. Ona ni ukuraga andu indo iria mothire maria mamilioni ma mbeca niciathirire, ahuraga nguo na hau kana nwagiekaga tondu ni munyaka. No kirathimo kia Ngai kiambagiriria na kahinde ga karatari, githiaga na marungo kahora kahora na ni gituraga. Githito inyumugaga gitiongagirira kihaka na maithori. Kai munyaka na ciuthi na ki cikiongagirira kihaka na maithori niki? Tondu ni cia mundu kwiyethera. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku. Ngai witu ni mwihokeku. He mundu ndiraririe nake muno muthenya wa ira. Tamwira Ngai ni aguteithie muno na akuhe ugi na umenyo tondu wi urimu-ini mwingi muno. No andu makirora marona ni ugi. Bwana asifiwe sana. Andu makirora marona ni ugi mutheri tondu ureka undu ukenia andu, ndureka undu ukenia Ngai. Na Ngai witu ni mwihokeku. Riria ruriri ruru kana andu aya Ngai matahirwo ni Nebukadnezaru, riria matahirwo hari undu umwe ungenagia wa Ngai. Ona mari kuria matahirwo makaira Ngai ni aiguire. Ngai akimarathimira gia kuria, Ngai akimarathimira gia kunyua, akimarathimira migunda yao, na akiuga ni murigethaga ona muri atahe. Muririkana ni tuthomete handu hau, ni muririaga na ni murinyuaga, na ona anake anyu no marihikanagia na iritu anyu no marihikaga. Ucio ni mukayo wakairwo ni andu arindure, ni andu atahe. Ngai agicokia ihoreru ria mundu wi kioho-ini. Ngai agicokia ihoreru ria mundu mutahe. Akirwo niguo ni wangaira miaka iyo 70 ni muririmaga na mukagetha. Muri o kioho-ini ni murihikaga na ni murihikanagia. Uri o kioho-ini, kioho giki kingi kiriganira miaka 70 atakire menyinyi utagikiririkana wi muohe. Akire oho kira muthamaki wa kurikiriria wira akuririkanie wi muohe. Noke na maroro maingi muno. Bwana asifiwe sana. Makiro ni murihikanagia na ni murihikaga, no muriohe. Ari na rithe witu
niturahonoka tukoiga Jesu ni mwathani no tuliohe meciria-ini ngoro-ini ona murorere-ini wa maundu tuliohe Bwana asifiwe sana niki tondu murathimire wa mundu wa thi mundu etikitie mundu atoka muno ni murathime na niguo no kirathimo no menyerera utonga waku ndugakorwo ni wa munyaka menyerera muno ndugakorwo kanyumba kau gaku ni ka munyaka tiga kirathimo kia Ngai menyerera muno gakari kau gaku gatigakorwo ni ga kirathimo kia Ngai ni ka munyaka tiga kirathimo kia Ngai Ngai ni atuteithie ati mutikona munyaka Ngai witu arotuiguirira tha muno na Ngai witu ni mwihokeku muno taingira thiini wa Jeremia 31 Jeremia 31:35 Maandiko maroiga atiriri Jehova we uria utumaga riua rirehanagire utheri muthenya Jehova ona akarumia mawatho no igwa ni mawatho ma mweri Bwana asifiwe sana na njata niguo irehanagire utheri utuku owe utumaga iria rikireki riria makombe mario mekururuma ucio ni kwaria ekwaria na rio ritwa riake ni Jehova munene wa ita tabikiriria uigwe thiini wa Jeremia 31:35 Jehova we uria utumaga riua rirehanagire utheri muthenya ona akarumia mawatho ma mweri na njata niguo irehanagire utheri utuku owe utumaga iria rikireki riria makombe mario mekururuma ucio ni kwaria ekwaria na rio ritwa riake ni Jehova munene wa ita uyu Jehova utumaga riua riare rikarekereria utheri no ria riaheirwo wira uguo noguo rirutaga Jehova uyu wagayukanirie njata na mweri akiuga ici riukaga utuku na itiri cia thama na itiri cia cenjia Jehova uyu utumaga iria riria inene rikireki riria makombe mario mekururuma ucio Jehova Bwana asifiwe sana ni kwaria kwaria na korwo ni uyu Jehova akiaria thikiriria mugambo wa Jehova Ngai uria ndiraria uhoro wake ni munene gugukira na ni munene kungira no ndungata nyingi cia Ngai tunenehete gukira Ngai uria waragia uria ukiragia maundu mothe uria utumaga riua riture haria riri tunenehete kuri Ngai rekei twinyihirie Ngai Bwana asifiwe sana rekei twinyihirie uria uri hinya na uria uri hoti uyu utumaga mawatho ma mweri marumio ni mweri uyu wekireire riua watho na riua rikirumia watho uyu wekireire riua njata watho na njata ikirumia watho uyu utumaga iria rirume na makombe mario marahoke muno no iria rikahorera rikamenya ni ihinda ria mwene ithui guthamaka no athamake na njira ya marurume na njira ya ruhuho Ngai witu ni Ngai ni tondu wa inyue kwihoka mihianano mihonoku marurume ni mekururuma huho ni ikwarahuka ariu na reithe witu mathina na maruo na muthiro ni ukwambiriria
tondu nĩ mwatorio nĩ riũa na mweri icio itũraga ihoreire, no inyuĩ nĩ mwarahũkĩra ngai ng'eni. Inyuĩ nĩ mwarahũkĩra ngai cia mĩhianano. Inyuĩ nĩ mwarahũkĩra ngai cia mũnyaka, no Ngai witũ nĩ wa kĩrathimo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ ti wa mwĩgano. Ngai witũ ti mwĩtĩi. Ngai witũ ti wa kwĩgũtha gĩthũri. Bwana asifiwe sana. Ngai ũyũ ũtũmaga iria rĩkireki rĩrĩa makũmbĩ marĩo mekũruruma. Nĩ Ngai ũgwĩka ũndũ kĩrĩndĩ gĩothe gĩa thĩ kĩinaine. Ngai nĩ mũrakaru nĩ mawaganu marĩa marĩ mabũrũri ma Amerika. Ngai nĩ mũrakaru nĩ mawaganu marĩa marĩ bũrũri wa UK. Ngai nĩ mũrakaru nĩ mawaganu marĩa marĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Thĩ yothe ĩhokete ngumo na igweta, tũkariganĩrwo nĩ Ngai ũrĩa ũtũmaga iria rĩarahũre makũmbĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai ũyũ ũtũmaga huho ciume iria-inĩ nĩ mũriganĩirwo nĩwe. Bwana asifiwe sana. Nĩ mũriganĩirwo nĩ Ngai ũrĩa ũrĩ ũhoti na Ngai ũrĩa ũrĩ hinya, ũrĩa wathaga njata na riũa na mweri. Na mweri harĩa waigirwo ndũthamaga kuma rĩrĩa thĩ yombirwo. Njata harĩa ciaigirwo, njata cia igũrũ itithamaga kuma rĩrĩa thĩ yombirwo. Nowe wĩna mĩaka 3 kuma waciarwo, andũ kinyĩtie mĩaka 40, andũ kinyĩtie mĩaka 50, no ũgiĩte Ngai na mwĩtĩo ũcio waku, ũgiĩte Ngai na mwĩyũngũrũri ũcio waku, no kainamĩrĩra Ngai ng'eni. Ngai ũyũ wĩkaga maũndũ manene nĩ egũkiria thĩ, na egũkiria thĩ mũthenya barigici. Tirio wanajata na mweri gũkorwo ikinyitana kũgĩa nduma. Gũkũgĩa nduma ona andũ arĩa mohĩgĩrĩire maũndũ-inĩ materĩgĩrĩire. Gũkũgĩa mũro na mũthiro ona andũ arĩa mohĩgĩrĩire maũndũ-inĩ na arĩa mathomaga riũa na mweri na njata na rĩera matoĩ. Ũũgĩ wanyu nĩ ũnogetie Ngai. Ũmenyo wanyu wa maũndũ nĩ ũnogetie Ngai. Bwana asifiwe sana. Andũ aingĩ mararũmĩrĩra Ngai ya mũnyaka no matirarũmĩrĩra Ngai wa kĩrathimo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arondeithia na agũteithie. Ndĩroririe Ngai kĩũria mũthenya ũngĩ, ndĩroririe nĩ ihinda rĩa kwanĩrĩra kana nĩ ihinda rĩa kũhunjia kana nĩ ihinda rĩa kũrutana. Nĩ tondũ wa maũndũ marĩa Ngai arathiĩ aguũrĩtie. Ũici no tunyani ũregeire gwaku mũciĩ, no nĩ ũrawarĩrĩria. Maheni na mawaganu ma mĩthemba yothe maiyũrĩte nyũmba yaku, no nĩ ũramarĩrĩria. Ũtunyani no hahami wa maũndũ, ũroiga nĩ mũnyaka na ng'ania nĩ mũũgĩ, aramabanga iria aramathiorire mũthenya barigici. Nĩ thĩna waku, honoka. Ng'ania nĩ mwara, nĩ arahotire gũtunyana mũgũnda ũcio, nĩ arahotire gũtunyana nyũmba ĩyo, nĩ arahotire gũtunyana mbeca icio, nĩ arahotire kũhenania, arona gĩa kũrĩa. Icio nĩ ngai cia mĩnyaka iria andũ mehokete na iria mũtarenda kwĩrwo ũhoro wacio, tondũ nĩcio mũkũrĩte mũĩ. Nĩ harĩ Ngai wa kĩrathimo kĩrĩa gĩtongagĩrĩra kĩhaka na maithori. No ngĩkorwo wĩ hau na nĩ ũtunyanĩte kĩndũ, thiĩ ũcokie. Ihinda rĩrĩa iheana nĩ inyinyi, thiĩ ũcokie kĩu ũtunyanĩte. Ũngĩkorwo wĩ hau na mũrũguo kana mwarĩguo kana mũkaguo kana mũthuriguo nĩ atunyanĩte kĩndũ, ngai cia mĩnyaka cicokia ikũrĩa nacio. Cokia indo ciene. Bwana asifiwe sana.
tondu andu aingi marenda gutongorio ni ngai cia menyaka ciretwo ngai cia ni mucanuku. Bwana asifiwe sana. Na ngai cia kiugo kihuthagio mbere ucio ucie mbere ucio ri ni mucune maitho ni mbaka. Jehova we uria utumaga liwa rirehanagire utheri muthenya ona akarumia mawatho. Inu ndirecirie kana ona ningwiciragia uhoro wa kiugo giki ndona korwo liwa ritiaraga muthenya uguo kungituraga nduma. No Jehova akiriera na maundu macio nimo tuteciragia uhoro wa ngai witu uria munene namo. Twiciragia ni kawaida. Riri liwa rigutuika nduma muthenya barigici. Bwana asifiwe sana. Muini wa rwimbo agiteithio ni ngai akiuga muthenya ugake atomuthi liwa rituike nduma mweri naguo garuruke ukahana ta thakame. Bwana asifiwe sana. Arahukai tondu kiria kiri thahu ni kirugamite haria hatheru na gikahenia andu king'ang'aine muthenya barigici. Tene kia ngai munene no ti kia ngai munene. Bwana asifiwe sana. Gutiri andu me maheni mega tondu aria mahuthagira ngai cia menyaka. Ithe ndukuona ta Musa agitongoria Isiraeli ni atondoiraga. No igua Firauni ta handu atondoiraga akiaria na Musa. Bwana asifiwe sana. Amka. Andu aingi maikarite nyumba-ini cia menyaka. Andu aingi mararuta biashara cia menyaka. Andu aingi maratungata ngai wa munyaka. No ti kirathimo kia ngai. Ngai witu arotuteithia muno na ngai witu atuhotanire muno. Bwana asifiwe sana. We uikarire munyaka ukiriria wire ngai riu ni ngwenda kwirathimirwo niwe. Riu ni ngwenda utwarane hamwe nani tondu ni ndamenya niwe utumaga liwa ligie na muthenya ligie na utheri muthenya litwikiririe utheri muthenya na haria warigire nduri waricenjia. Nyuna ni makagio muno ni Johana wa kuguririo tondu ni onirio thito ya indo icio. Ithiti twathomire tukiigua akionio nginya thito ya marurume, akionio thito ya riua, haya iru no munene tiga ni ngai ri tiga ngai no munene gukira Johana. Bwana asifiwe sana. Tiga ngai ile ngai muri na ngai roho mutheru ri Johana akire munene. Araika magiethagwo mamuhingurire mirango ya thito ya indo cia bara cia ngai na ti mecinga na ti maturera ni indo huthu muno. Ngai witu ni atuteithie. Tiganai na ngai cia menyaka. Tigana na ngai wa munyaka. Ngai wakwa ni ngai wa kirathimo, ni ti ngai wa munyaka. Na ni njui kirathimo kia ngai gitiongagirira kihaka na maithori. Iguru riri twetagirira guthii ari na rithe witu tiria munyaka. Tiria munyaka. Na kigongona giki turatungata tikia munyaka giki ni gia kirathimo kia ngai. Bwana asifiwe sana. Na ngai witu ni mwihokeku. Jehova owe uria utumaga riwa rirehanagire utheri muthenya ona akarumia mawatho ma mweri na njata niguo irehanagire utheri utuku. Bwana asifiwe sana. Ekoaria na utuku owe utumaga iria rikireki riria makombe mario mekururuma ucio ni kwaria ekwaria. Na rio ritwa riake ni Jehova munene wa ita.
Tereke tuthome mugendi wa 36 thini wa Jeremia 31. Jehova ucio egukiuga atiri mawatho macio mangeriganira ndige gucoka kurumbuia uhoro wa muri hindi iyo ona ruo ruciaro rwa Isiraeli rukahuka rwage gucoka gutuika ruriri hari nie tene na tene. Ari na rithe witu mutikareke tuhuke wira-ini wa Ngai ni tondu wa kurakaria Ngai witu. Kuriganirwo niwe mwene riua, niwe mwene njata cia matu-ini, niwe mwene mweri. Tukambiriria kurongoria Ngai ingi cia munyaka, Ngai cia kugucia na mihindu. Gwiciragia uhoro wa mundu gwitwo Kornelio. Kirathimo gia Kornelio kia mukoriria hinguritie maithogu. Confirmation ya Kornelio ya mukoriria hinguritie maithogu. Kwanja maandiko moigaga agicũthĩrĩria makite thini wa Korinitho 10. Ungithoma Korinitho atumwo 9 guko guo atumwo 10 ni ukuigua horo wa Cornelius. Tondu we ndethaga Ngai cia munyaka, atungataga Ngai wa iguru, akahoya Ngai wa iguru, akaheanaga akenete, agatungatanaga akenete, nginya iguru rigitumana. Iguru rio ryenyewe rigitumana. Muraika wa Ngai wa kirathimo akirekererio hari Kornelio, ti muraika wa munyaka. Akirwo Kornelio akiuga agicũthĩrĩria makite. Uheani waku, gutugana gwaku, utungata waku ni ukinyete iguru kuri Ngai. Uguo ni uririkanitwo ni iguru. Bwana asifiwe sana. Ngai wa kirathimo akierekera hari Kornelio. Utungata waku utekunegena, uheani waku utegu complain, utugi waku ona kuhoya gwaku na guthaithana gwaku ate makaya macio na wira ucio wothe urutite ni uginyireire, ni ukinyete gite-ini gya thamaki. Uguo Kornelio ti munyaka ni kirathimo. Muraika wa Ngai yoimire iguru agioka hari Kornelio muthenya farigisi tondu ni Ngai. Akimwira Kornelio agicũthĩrĩria makite. Haleluya. Utungata witu, utugi witu, uheani witu, mathaithana maitu, reke ituike maundu macio na ngoro theru. Tondu iguru nirigo confirm uhoro waku. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwehokeku. Muisiraeli ni ariganirwo ni mawatho maria Ngai aheanite. Akambiriria kurongoria Ngai giretwo munyaka, Ngai giretwo ngumo, Ngai giretwo igweta, Ngai giretwo kwigiritania. Ngwĩyohithania na mundu uyu ngoro ngitapu maguta ma gavana. Ngwĩyohithania na mundu uyu ngoro ngitapa anointing. Hallelujah. Ni ukuhinguka. Kuri anointing cia minyaka iria yethagwo tuburi-ini. Kuri anointing andu menayo no ti ya Ngai mutura muoyo. Ngai ni atuteithie. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ti mwitei, Ngai witu ni mwenyihia, na Ngai ni athuire andu aria etei, na ni athuire kwenyurirwo ngoro. Bwana asifiwe sana. Ngai witu arotuteithia na Ngai witu aroturirikana. Na Ngai witu arokuhotanira. Eheria uturo wa munyaka. Eheria uturo kana uikaro wa munyaka. Eheria gituro kia mundu uria mwaganu thiini waku
ati we wihokete munyaka ndwihokete kirathimo kia Ngai. Bwana asifiwe sana. Ungihoka kirathimo kia Ngai nigikinyagirira ruciaro na ruciaro, njiarwa na njiarwa ciaku, ruciaro rwa mbere na rwa keri na rwa gatatu na rwa kana. Kirathimo kia Ngai nigikinyagirira ruciaro, na no gwika wega tu. Ririkana Ngai uyu ni munene, uyu tumaga riũa rirehanagire utheri muthenya barigici. Ririkana Ngai uyu ni munene, uyu tumaga iria riri inene rikireki riria makumbi mario mekwarahuka rigakira, na gutiri ungihota kurihoreria no muru wa Ngai. Arutwo na korwo Petro ni agereire mai iguru uria Jesu agereire, no akinyire handu akihorokera guo binadamu ni binadamu, na hatire wageririe kwambararia guo kwarugamia makumbi, gutire wageririe kurugamia guo kwarugamia ruhuho. Ni kurania moranirie kai mundu uyu akiriu kuona ati ruhuho na makumbi ni imwathekagira. Ni Jesu Kristo muru wa Ngai, ti Ngai ya munyaka. Uyu ni Ngai wa kirathimo, muri wa Ngai uria iguru muno. Bwana asifiwe sana. Ngai cia munyaka ingiambiriirie kumenya ni muthenya uriku. Ino ni hindi ya themithu, nikio ruhuho rurarahuka, nikio makumbi mararahuka. Marahukaga mweri wa kana, makagwa magathii uguo, metagwo tsunami. Yukaga mweri wa gatatu, yukaga mweri wa gatandatu, niwe uwi. Tondu Ngai cia munyaka ni kugeria, andu ao ni kugeria mageragia maundu na kubahatisha. No Ngai witu ni Ngai. Menya Ngai uyu ni munene, menya Ngai uyu ni mutugi. Bwana asifiwe sana. Barelea tugukorwo nayo na Kalidei ni makienda kuonania mawiko ma Ngai wao, no marenda gutua ni Ngai witu. Dikana ni wajigua thini wa tomu sorry medical the city horo wa mathini wa ibuku ria tomu, thini wa ibuku ria Jeremia 32. Ngai uyu wa Akalidei ni ekurugama kigongona-ini na hunjie agitua ni Ngai witu arari horo wake, na andu aingi matieta guku. Ngai aromuhe roho wa gukurana, Ngai aromuhe roho wa umenyo na roho wa utauku. Ngai aroreka muguririo maundu maria mehitho-ini na maria mahithe, tondu Ngai iria iratungata kigongona-ini ni Ngai cia menyaka, ti Ngai cia kirathimo. Ni Ngai cia ngumo, Ngai cia igweta. Ngai arotuteithia, Ngai uyu aroturirikana. Taingira na nie thiini wa ibuku ria Jeremia, tuhituke hau 3 uke uguo uke haha uguo ndona taingira na hau uguo thiini wa Jeremia 34. Jeremia 34 when atari 35 no ni 34. Ugira kamera-ini ga 8. Ningĩ ĩno nĩyo ndũmĩrĩri ĩrĩa yacokire gũkinyĩrĩra Jeremia yumĩte he Jehova. Hĩndĩ ĩrĩa mũthamaki ũcio ti Sedekia arĩkanĩire kĩrĩkanĩro na andũ othe arĩa marĩ Jerusalemu. Bwana asifiwe sana. Gĩa atĩ kũhunjanĩrio ũhoro wa kuohoranwo. Ta njĩrai mũthamaki Sedekia arĩ ũ. Bwana asifiwe sana. Makĩgĩa kĩrĩko na mũthamaki wetagwo Sedekia. Tareke tuthome haha ũguo.
nigetha ũnyite rĩ na nigetha ndũkae kũhĩngĩka rĩ onogo twina ndagĩka iria Ngai tũtigarĩtie rĩ tareke tũcoke thutha hani Jeremia 34:6 nigetha ũnyite tondũ athamaki nĩ gwĩtia megwĩtia andũ arĩa me thĩinĩ wa Ngai cia menyaka nigetha mahingĩcie andũ mecirie muone tarĩ Ngai wa Isiraeli ũrathamaka no ti Ngai wa Isiraeli ũrathamaka. Hĩndĩ ĩyo Jeremia ũcio mũnabii agĩkĩhe Sedekia mũthamaki wa Juda ũhoro ũcio wothe arĩ kũu Jerusalemu. Nĩ waigua? O hĩndĩ ĩyo mbũtũ cia ita cia mũthamaki wa Babylon ciarũaga mbara kũu Jerusalemu ona matũũra-inĩ mothe ma Juda marĩa matigarĩte namo nĩmo Lakisi na Aseka nĩ ũndũ macio moiki nomo matigarĩte mairige kũu Juda. Mũthamaki nĩarenda kuonania atĩrĩrĩ Ngai-inĩ egwĩka atĩa ndanetha Jeremia ũrĩa we etha mũndũ wĩhananĩtie na Jeremia no ti Jeremia. Nĩarenda thĩ mũtambũre nĩ mũhoi Ngai no ti mũhoi Ngai. Nĩ mũraigua kanitha wa Ngai? Nĩrenda onekane nĩegiritanĩtie na Ngai no athire gwetha mũkaridei wa Ngai cia mũnyaka oke tuĩte wa Ngai wa igũrũ no ti wa Ngai wa matu-inĩ. Bwana asifiwe sana. O hĩndĩ ĩyo mbũtũ cia ita cia mũthamaki wa Babylon ciarũaga mbara kũu Jerusalemu ona matũũra-inĩ mothe ma Juda marĩa matigarĩte namo nĩmo Lakisi na Aseka nĩ ũndũ macio moiki nomo matigarĩte me mairige kũu Juda. Ũndũ ũrĩa ũtigarĩte wa mũthamaki kwĩyohithania naguo nĩ kuonania Ngai-inĩ. Ũguo no nginya acarie Jeremia no Jeremia ũrĩa ũrethwo nĩ wa Ngai cia mũnyaka na ndũngĩkũrana. Jeremia ũrĩa ũracario nĩ wa Ngai cia mũnyaka no ndũngĩmenya. Na kĩrĩndĩ gĩothe nginya kĩrĩa kĩreĩta Mũisiraeli gĩtirakũrana ũyũ Jeremia ti wa Ngai witũ tondũ nĩohe maitho. Ũyũ Jeremia ti wa Ngai ũrĩa twendete. Nĩ anyinyi mũno mekũguũkĩrwo. Nĩ anyinyi mũno maguũkĩi. Haya, tareke tũigue thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga kanana na mũgendi wa kenda. Ningĩ ĩno nĩyo ndũmĩrĩri ĩrĩa yacokire gũkinyĩrĩra Jeremia yumĩte he Jehova hĩndĩ ĩrĩa mũthamaki ũcio ti Sedekia arĩkanĩire kĩrĩkanĩro na andũ othe arĩa marĩ Jerusalemu gĩa atĩ kũhunjanĩrio ũhoro wa kuohoranwo. Bwana asifiwe sana. Nigetha mũndũ o mũndũ areke ndungata ya mũndũ mũrũme ya Mũhibirania ona ndungata yake ya mũirĩtu ya Mũhibirania ciohorwo itige gũcoka gũtuĩka ngombo. Amen. No ituĩke cia kwĩyathaga nigetha mũndũ ona ũrĩkũ ndakanacoke gũcitua ngombo. Naguo ũguo nĩ ta kuuga Mũyahudi ndakanacoke gũtua Mũyahudi mũrũ wa ithe ngombo. Ũrũĩ nĩ mũritũ andũ a Ngai nĩ tũkũnyita no wĩ thĩinĩ wa Roho Mũtheru. Gĩcunjĩ kĩho kĩna gĩtarĩrio. Ngai arotũhe ũũgĩ. Ngombo maita ngombo no ngombo. Na ngombo ngombo na njohe ĩtarĩ rohorwo no ngombo. Ũtarĩ rohorwo kombo-inĩ wa waganu na wa ũici ũrĩ ngombo ya mehia. Ũtarĩ rohorwo ũragani-inĩ ũrĩ ngombo ya ũragani. Ũtarĩ rohorwo maheni-inĩ ũrĩ ngombo ya maheni.
utari urohorwo uici-ini uri ngombo ya uici na mawaganu macio ni megukuninira family ni megukunyaririra ruciaro rwaku tondu icio ni ngai cia munyaka tareke tuthome kamuraini ga 10 ona gutuika ngai witu no mwihokeku wambe unyite no tinde ugicirio horo uyu ni tukuteterithia wega nigetha andu a ngai manyite ndikunoga ni gucokera nawe ndukanoge ni guthikiriria nawe ndukanoge ngicokera ndukanjire ni tuthomire muno handu hamwe nao anene othe ona andu aria othe nao anene othe ona andu othe magitikira uhoro ucio magikikira ho uhoro-ini wa kirikaniro kiu ya Sedekia na Jeremia ati mundu o mundu areke ndungata yake ya mundu murume ona ya muiritu ethire oro uguo ituike ya kwiyathaga niguo ati itikana coke gutuika ngombo ciao onari nao magitikira uhoro ucio magicireka ciithire ndira twarie uhoro uyu na fashion iria ndirenda unyite nayo kamwira tugukinya hau ningi tondu tikinyite Jeremia 34 tumenye uhoro wa kuohorwo niki. Bwana asifiwe sana. Kirindi giothe nigitikaneirio undu umwe ati bururi ni muohe, bururi ti muohe, ni andu ohe. Kirindi giothe nigitikaneirio undu umwe, makanitha mothe nimetikaneirio undu umwe ati bururi ni muohe, no nie nditikanitie nao. Kanitha ti muohe, kanitha wa Yesu Kristo ti muohe. Bwana asifiwe sana. Ati ni ihinda ria thi kuohorwo, ni ihinda ria matura kuohorwo, ni ihinda ria bururi kuohorwo. We ni ndiri hau ndukandaranirie nao. Bwana asifiwe sana. Kaito ni mwihokeku muno hari uria njui, hari uria njitikitie. Andu othe makirikanira na makinyitana, ni ihinda tumagare tuthie tukohore ngombo, ni ihinda tumagare tuthie tukohore bururi. Haleluya. Ni hari murio wa munabii ona omwe wagureirio gukiumagaro na gugithio gwethwo Jeremia kana gwethwo Elijah kana Elisha. Ngithi kwirwo mwerirwo ni gwethwo, ngithi kworoterwo mworoteirwo, kawariganirwo aria nabii mari na unabii thiini wao. Kaĩ unabii wa ario anabii ukuite thiini wa bururi wa Kenya. Ngai arotuteithia muno na Ngai aroturirikana. Haleluya. Tiga ndirona ni tukuburuti hanini na ihinda riu no rigukinya, no ingia mucokia thiini wa ibuku ria Jeremia na haha mbere, na Ngai ni andeithitie ni ndirithoma thomete uguo ndukarigwo ni ate ni ndirithoma thomete. Ona ingiaga kurithoma iguru ni riharurukagia gikunjo kiria kiagiriire andu a Ngai ihinda riria riagiriire. Ngai ni anengagiriria kiugo kiria ngwariria andu ake, na nikio ngwiraga ni ndiandikaga ona ndukona ngiandika handu ngihunjia the point ndikihota tondu tini ndihuthagira ni Roho Mutheru. Ngai andu aya ni mokai marenda urenda ndimahe uhoro uriku ukanengererio gikunjo. Andu aya matario andu aya maikairio ndirenda umerio no tijira ni ndihariirie uria ngahunjia Sunday. Nyandikite point nyingi ni njega ndiroiga ni uru we wandikaga andika, we wandikaga andika. Ngai witu na niendete maandiko. Bwana asifiwe sana.
no na ciheo rĩ itikĩhananaga. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ke tuthome tu wĩkuĩre. Tuthome tu wĩkuĩre. Na wahota gũcokera ũcokere. Jeremia 39 kwambĩrĩria 15. No thome yothe. No tũreke tuthome kuma 15. Na ngomuthi nitwathoma scripture nyingĩ. Na rĩrĩ ndũmĩrĩri ya Jehova ĩgĩkinyĩrĩra Jeremia ihinda rĩrĩa atũire ohetwo kũu kĩhingo-inĩ kĩu kĩa arangĩri, agĩkĩrwo atĩrĩ, thiĩ warie na Ebedi-Meleku Mũkushi, ũmwĩre atĩrĩ, Jehova mũnene wa ita, o we Ngai wa Isiraeli, ekuga ũũ atĩrĩrĩ, ũhoro wakwa ũrĩa ndaririe nĩ ngaũrehithĩria itũũra rĩrĩ ndĩrĩke ũũru na ndĩrĩke wega. Namo maũndũ macio magekwo ũkĩonagĩra we mwene mũthenya ũcio. Nĩkĩo ndakwĩra maũndũ mangĩ megwĩkĩka mũkĩonagĩra mũthenya. Maũndũ mangĩ megwĩkĩka mũkĩonagĩra mũthenya. Barigici. Na nĩ mũkoiga anga he kamũgweta tũiguĩte na ndakwĩrĩte ũguo rĩngĩ. Haleluya. No rĩrĩ nĩngakũhonokia mũthenya ũcio. Haleluya. Ũguo nĩguo Jehova ekuga. Nawe ndũkaneanwo moko-inĩ ma andũ acio wĩtigagĩra. Tigai gwĩtigĩra. Tũtikũneanwo moko-inĩ ma andũ aingĩ. Tũtikũneanwo moko-inĩ ma andũ arĩa a ngai cia mĩnyaka. Tũtikũneanwo moko-inĩ ma andũ arĩa mathiaga kũrongoria Ngai wao kaburi-inĩ. Iyo maandiko imekataa. Tũtikũneanwo. Tathikĩrĩria ũigue. Andũ acio wĩtigagĩra. Na hau ũmenye ndagerera igũrũ. Ariũ na ithe witũ. Ũguo nĩ wega ũmenye no tũrĩcokera ũndũ ũyũ. Nĩ ũndũ ndirĩ hingo itagakũhonokia, nawe ndũrĩ hingo ũkoragwo na rũhiũ rwa njora. Ũretigĩra kĩ? Tiga kũrũmĩrĩra kĩrĩndĩ nĩgetha ũkenie kĩrĩndĩ. Ona ũngĩbangĩrwo kũũragwo kana kũninwo na hiũ cia njora, Ngai nderekoninwo. Kĩu nĩkĩo kiugo gitũ kĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Ona njama ũngĩbangĩrwo ya kwenjerwo irima ũthikwo, ndwĩthikwo, Ngai witũ ndarĩ hĩndĩ ategũkũhonokia. Ngai ũyũ ndarĩ hĩndĩ, nĩ ũndũ ndirĩ hingo itegũkũhonokia, nawe ndũrĩ hingo ũkoragwo na rũhiũ rwa njora, na nĩ ũgũtũũra muoyo na wĩhonokie tarĩ gwĩtaha wĩtahĩte harĩ gĩkuũ. Bwana asifiwe sana. Wĩhonokie tarĩ gwĩtaha wĩtahĩte harĩ gĩkuũ. Tigai gwĩtigĩra, tungatai Ngai ũrĩa we. Ũyũ Ngai ndaremetwo nĩ gũtũhonokia kũrĩ ngai ici cia mĩnyaka. Tondũ Ngai witũ ti wa mũnyaka, nĩ wa kĩrathimo. Amen. Ngai witũ ti wa mũnyaka, nĩ wa kĩrathimo. Tathikĩrĩria ũigue. Nĩ ũndũ ndirĩ hingo itagakũhonokia, nawe ndũrĩ hingo ũkoragwo na rũhiũ rwa njora. Ugai ameni. No nĩ ũgũtũũra muoyo na wĩhonokie tarĩ gwĩtaha wĩtahĩte harĩ gĩkuũ. Nĩ ũndũ niĩ nĩ niĩ ũtũire wĩhokete. Ũguo nĩguo Jehova ekuga. Nĩ ũndũ niĩ nĩ niĩ ũtũũraga wĩhokete. Ndiwĩhokete ngai cia mĩnyaka. Ndiwĩhokete ngai cia kũrongorio tũburi-inĩ. Ngai ũyũ egũkũhonokia mũthenya barigici. Na rĩe kũharũrũkie mũthenya barigici. Na gũtirĩ kũndũ mũgũkorwo mũthiĩte.
wihoke Ngai wa kirathimo kiria kio Ngai utacenjagia na Ngai utagarũrũkaga. Bwana asifiwe sana. Ngucokerere ringi kamuraini ga kuma 15 na ginya 16 na 17 na 18. Tathi uthome maandiko macio wega thiini wa Jeremia 39. Bwana asifiwe sana. Na rĩrĩ ndũmĩrĩri ya Jehova ĩgĩkinyĩrĩra Jeremia ihinda rĩrĩa atũire ohetwo kũu kĩhingo-inĩ kĩu kĩa arangĩri. Agĩkĩrwo atĩrĩ, thiĩ warie na Ebedi-Meleku Mũkushi ũmwĩre atĩrĩ, Jehova mũnene wa ita, o we Ngai wa Isiraeli ekuga ũũ atĩrĩrĩ, ũhoro wakwa ũrĩa ndaririe nĩngaũrehithĩria itũũra rĩrĩ ndĩrĩke ũũru mũthenya barigici na ndĩrĩke wega. Namo maũndũ macio magĩkwo ũkĩonagĩra we mwene mũthenya ũcio, no rĩrĩ nĩngakũhonokia mũthenya ũcio, ũguo nĩguo Jehova ekuga, nawe ndũkaneanwo moko-inĩ ma andũ acio wĩtigagĩra, nĩ ũndũ ndirĩ hingo itagakũhonokia, nawe ndũrĩ hingo ũkoragwo na rũhiũ rwa njora, na nĩ ũgũtũũra muoyo na wĩhonokie tarĩ gwĩtaha wĩtahĩte harĩ gĩkuũ, nĩ ũndũ niĩ nĩ niĩ ũtũire wĩhokete. Hau thikĩrĩrie mũno, nĩ ũndũ niĩ nĩ niĩ ũtũire wĩhokete, ũguo nĩguo Jehova ekuga. Bwana asifiwe sana. Laini ya 18 imakwo mũno Paul kana mũkomire, nĩ ũndũ ndirĩ hingo itagakũhonokia, nawe ndũrĩ hingo ũkoragwo na rũhiũ rwa njora, na nĩ ũgũtũũra muoyo na wĩhonokie tarĩ gwĩtaha wĩtahĩte harĩ gĩkuũ, nĩ ũndũ niĩ nĩ niĩ ũtũire wĩhokete, ũguo nĩguo Jehova ekuga. Jehova mũnene wa ita, Jehova mũrũi mbara, Jehova mũhotani maũndũ-inĩ mothe, Jehova mwene riũa, Jehova mwene ũhoti, nĩ araria nawe. Ndiũĩ kana nĩ waigua kana waiga mabuku mothe nĩ mathomirwo maingĩ. Tũkona ndũranyita harĩa twambĩrĩirie. Jeremia na 39 nĩ mwame highlight. Bwana asifiwe sana. Ndũgathikĩrĩrie ndeto cia mũndũ, thikĩrĩria ngoro yaku na ũrĩa Ngai aragũteithia. Ndakwĩra cokia kĩu ũiyĩte. Nĩwona kana kau ke moko-inĩ maku, ũgũkaninithia na ũici ũcio. Nĩwona mũthuri ũcio wĩhokete, no ũmũninithie na ũici ũcio. Nĩwona mũtumia ũcio wĩhokete, no ũmũninithie na ũici ũcio. Mũciĩ ũcio waku mũthaka-rĩ, reke ũtige gwĩtwo mũciĩ wa mũnyaka, reke wĩtwo mũciĩ wa kĩrathimo. Kamũgũnda kau gaku handaga tũnyeni, reke gatige gwĩtwo kamũgũnda ka mũnyaka, reke getwo kamũgũnda ga kĩrathimo. Tondũ kĩrathimo kĩa Ngai gĩtithiraga na gĩtiongagĩrĩra kĩhaka na maithori. Na nĩrĩo wamenya ũndũ ũngĩ, mũnyaka mũndũ nĩ ehithaga mũratawe, tondũ tokorwo nĩwe ũrahenirie. Mũnyaka mũndũ nĩ ehithaga ithe mũkũrũ, ithe mũnyinyi, uncle, auntie, tondũ nĩ tata wanyu ũrakonire kana mũrata. Nĩwe ũratunyire mbia ciake, nĩwe ũratunyire mũgũnda wake. Mũnyaka nĩ wĩhithanagĩrwo, no kĩrathimo ũthiaga ũkinyĩte wega. Ona wathiĩ thoko kũgũra makorobia, ũthiaga ũtegwĩtigĩra ũtekwĩhũga, ona ndũrabatara bodyguard. Hallelujah. Tondũ nĩ kĩrathimo wĩnakĩo, ti mũnyaka wĩnaguo, ti wara ti ũtonga wa wara wĩnaguo. Nĩ mwaigua andũ a Ngai? Nĩ twanyitanĩra ariũ na ithe witũ. Ndũkanamake nĩ igenyo iria mũndũ akũigagĩrĩra, ndũkanamake.
Kuchungia kuigirirwo kigenyo imundu wa Ngai. Haya we nduri witu. Nicio ticio gutumutindi ukirira. Haya. Ndukana make ni uri andu makwaragirira na uri andu matwiragia ndeto ciaku ndukana make. Nucio ni ndo gukugia wage kuhunjia kiugo kia Ngai. Acio ni andu me Ngai nicio cia menyaka. Hallelujah. No tugucoka twarie uhoro wa munyaka na njerenge. Amen. Bwana asifiwe sana. Ngwira atugeraga laini ciothe tondu Ngai witu ni atuhete uge no menyo. Mutikirathimo. Ngai witu amurathime na mwike wega tuonane hwaini. God bless you. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Mundu gwitwo Jeremia akienderio mugunda ni kazini yake. Jeremia 32 akiuga kundu guku ni kuriguragwo migunda na to migunda tu ni migunda nginya ya mithabibu. Mithabibu ti matunda maya, lime, macungwa, marimau na matunda ma githaka ma kundu guothe. Ino niyo migunda ria imarindi. Mwihaririei mugie na migunda mirathime ni Ngai. Ngai amurathime na mwike wega. Guku guothe murona nitukumwenderia o ploti ni 190. Aria meguka mbere andu 5 tukumahe na 150 offer. Aria twina guku muthi magurite mundu eka no turakwenderi na plot ya 50 by 100 190. No aria meguka mbere ni 150. Namba cia thimu ni 0742 38 38 38 kana 0742 41 41 41. Na wahura thimu namba iyo ni ukwaririo kana ni ukwaraniria na muiritu ugwitwo Salome Wambui. Ni eguguteithiriria kuma hau guthii na mbere nginya utigirirwo ni wanyita title deed yaku. Thank you. Mwiroreri na murumiriri wa Theophilus TV na makiria we ukoretwo ugitwirorera ng'enda-ini citu cia ukinyaniria. Uhoro mwega uri haha. Riu no twirorere karabiceni-ini yaku thiini wa Pang free to air decoders channel number 975 guku mwena wa Nairobi na matura maria maturigiceirie. Kuhoro makiria aranirire ithu kugerera thimu namba 0742 41 41 41 kana 0742 38 38 38. Ona kana twandikira email kugerera theophilustv7@gmail.com. Ngai mutura moyo arokurathima.